yandikitwo riboti-inĩ ya ica ikuhĩ ĩgiĩ mĩtino ya barabara ĩkĩonania kũrĩ ona gatithio. Na tũrĩa mwandĩki witũ Julius Munene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi rũgano rwa menyamarĩko ĩrĩa ĩragererwo nĩ arĩa manakorwo mahutĩtio nĩ mĩtino kumana na mahĩtia marĩa mekire mwaka wa kũrũmĩrĩra watho ona kana gwĩkora mĩtino-inĩ ĩbatiĩ kũruta gĩthomo kĩnene kũrĩ atwarithia angĩ a nduthi. Hindi ciothe rĩrĩa mũtino wa barabara weyumĩria, kĩũria kĩa mbere kĩrĩa gĩũka meciria-inĩ ma aingĩ nĩ kĩa nũ wakuruhana, arĩa mahutio na kĩrĩa kĩaũcũngĩrĩria, na njĩra ingĩ yambaga kũringa atwarithia a nduthi arĩa mekoraga haceke rĩrĩa mũtino waumĩra. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA yonanĩtie atĩ nduthi irio mũhari-inĩ wa mbere harĩ maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ ya mĩtino ĩno ikiumana na mũtugo wa kwagĩra kĩene mawatho ma barabara. Hiyo siku nakumbuka vizuri sana, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9 2014. Bibi yangu alikuwa pale hospitali, sasa alikuwa maternity, na wakati alikuwa anapewa kale katoto, sasa alikuwa ananipigia simu ananiuliza, sasa nimepewa mtoto, sasa utanikujia lini? Wafata uka sekta-inĩ ya nduthi nũrabatara kĩndũ kĩa mbere wambe ũthiĩ driving, ũtuĩke ndereba qualified, ndereba ũĩ mawatho ma barabara, na nĩgetha tũgerie kwepukana na mĩtino ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa barabara. Wa kerĩ, nduthi nĩrabatara ĩkorwo na insurance, no hena challenges nene mũno ĩho mwena-inĩ wĩgiĩ driving license. Driving nĩ ĩgĩte goro mũno. Ona kũrĩ ũguo bũrũri ũkĩrora gũkinyanĩria kiumia kĩa ũgitĩri na ũbacĩrĩri barabara-inĩ, atwarithia a nduthi nĩmatarĩirie ng'ano cia nduthi mũhũthia ũrĩa maheyagwo nĩ atwarithia a ngari arĩa maugĩte thutha wa gũcũngĩrĩria mĩtino macokaga kũũrĩra, nayo thabarĩ ya gũkinyĩra ihoto ciao ĩgatendera. Nĩ tũtete andũ tuge mweri ũkĩ andũ tana, oguo nduthi kũgũthana kĩongo gwa kĩongo tukaruciana kĩitũ andũ tũrendete mũndũ gĩkũra ũyũ ararĩ tukamaruci no nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tũkuga atĩrĩ haitio nĩ kĩndũ gĩtĩta gwĩtio kĩbata mũno. Hena wece tumokire mbere kũngĩthikĩria mũndũ ũcio rĩ no tore mũndũ kahora harĩa athiĩ rĩ, ona customer kena rĩrĩa ndarora mũndũ wa ihenya arora mũndũ amũtwara kahora. Sasa jameni, nikauliza watu wa bodaboda, si watu juu unaweza sikia mtu wa gari akisema kale kama mtu wa bodaboda na kakaonga. Sasa kama mimi ligongwa na gari yenye ligonga ikatoroka na ikukuja kwa pale ilikuwa hospitali, nikatumia hela zangu kwa hospitali, ilitumia 480,000 na nikatoka tena nikarudi tena siku nyingine kurekebisha mambo ya hii mguu ya suma. Irema ici cia mĩtino iria ciatũmire amwe magurare mĩĩrĩ na gũte mĩoyo kũrĩ arĩa marĩ muoyo irutĩte gĩthomo kĩnene. Wakati nikavuka njia, hiyo gari ilikuwa imetoka huko juu ikiwa na mbio sana, ikaingia side ya Elephant Corridor, ikanitoa kwa gate ya Elephant Corridor. Niweza kupata ajali hapa Subuiga tarehe 6 mwezi wa 9. Kwanza nikagunjwa hii mguu mara 3 na mkono mara 2. Ndio ndĩmori matiga mahenya mau manene mũndũ atwarithia nduthi na wĩigĩrĩrĩki. Okorwo nĩ harĩa heritwo speed upunguza speed, wakipunguza speed no rĩu no gũthiĩ wakora nduthi nĩ mahenya no kũu tiguo gũkĩruta wĩra. Amwe ya arĩa magurarire na gũtũũria irema ici nĩ mateire thaha wa wĩra ũyũ, na rĩrĩa maigua nduthi ĩkĩruruma macokagia meciria mao kũnene mũno, amu wanarumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa kahauka. Siku moja ikatokea vile ujui, yani kenye kimewahi tekea, yani kutokea. Sasa kikanitokelea vibaya, nikaanguka pale, nikavunjika miguu yote, na ilikuwa na pikipiki nikavunjika miguu yote. Mguu moja ikawekwa chuma na hiyo ingine ikawekwa chuma. Ulikuwa mwaka wa 2014. Sasa na maisha yangu ikaenda down zaidi. Kwa hivyo ningependa serikali tuweze kusaidia hapa hii njia ikue ipanuliwe kidogo, magari ziweze kuwa zinapitana, sababu zile zinaisha breki huko juu zinakuja na mbio sana. Njia inakuwa nyepesi sana. Rũhonge rwa nduthi rũgĩkũraga na gĩkĩro gĩkĩ, atwarithia a nduthi marauga harĩ na bata wa mĩtaratara mĩandandũku ya kũramata yarĩrwo na makĩria gĩthomo kĩgiĩ bata wa ũguni wa kũrũmĩrĩra mawatho. Nduthi rode merie makorwo mekini mũno, okorwo nĩũramenya okorwo no tũthiĩ, no okorwo nĩũrenda gũkorwo wĩ nduthi-inĩ. Andũ aingĩ tarĩ twaingĩra mambura-inĩ nĩ maigagĩrĩra mohoro-inĩ ma drugs, ũgakora mũndũ nĩ anyuire njohi,
oko mundu ni enda gukorwo akinyua njohi mundu no ige nduthi yake oko mundu no nginya akinyua ucio oko ni gwendete akaba akorwo oko nta guthia thi kunyua agakorwo nduthi ndari nayo ati ona ngithie ana kufaraini ndagiona mutino. Sasa nikauliza jamani, na mimi ni mtu kama wewe, si tuzungane sisi wenyewe? Juu ukikataa kunizunga mimi nitakuzunga aje brother. Sasa mimi naomba watu wa magari watu kuwa makini kuangalia kwa watu wa bodaboda, juu watu wa bodaboda wanaumizwa sana na watu wa magari. Kuma tareki 1 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka uyu nginyagia tareki 17 mweri uyu, riboti ya NTSA ironania atwarithia 1045 ni makuruhanĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.